Gukinyira tauro cio theru Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithariri atuoka nigetha tukumenyithia maria matinda makihanika mohoro-ini maya ma Inoro hwaini na nie njitagwo Gathoni wa Jihia Wangari wa Macharia no etwe nake ari mumemerekia witu no ruthimi rutauri na njira ciko njitagwo muriki wa mucoki maya nimo mohoro maria twatinda tugikumathira na tukiambiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augete ati mirurungano ya kungathiria thirikari iri tabanagio o muthenya wa Jumatatu nginyagia riria thirikari igetikira guthikiriria mateta mao Akiariria muingi icigirira-ini cia mucii munene wa Nairobi thutha wa maabitha a borithi guthatia igeria riake ria kuingira gatagati ka mucii munene niguo we na arumiriri yake marurungane nginya thingira-ini wa iregi Odinga anyitiriire ati uhotani wake ni kuiyuwairwo na ugo President William Ruto ndagiriire kwigutha githuri akiuga ndekunanira njung'wa na Azimio Arwa Nyambura no atuhingurira mohoro maitu na riboti ino Mururungano wa kungathiria thirikari uria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance iratanyite gutabaniria gatagati ka mucii munene kuma nyumba-ini ya micemanio ya KICC nginyagia thingira-ini wa iregi uthatitio ni maabitha borithi aria mahuthirite njira ciothe kugiririria atongoria na arumiriri a ngwataniro ino kugomana gatagati ka Nairobi. Atongoria a ngwataniro ino matongoretio ni Raila Odinga macungiririo gutabania mirurungano yao icigirira-ini cia mucii munene mwena wa irathiro ria Nairobi mambiriirie na Kamukunji Mathare na barabara-ini ya guthie Juja kuria maugite ati giki no kiambiriria kia mirurungano ya guthingiriria thirikari mathikiririe. Leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano baba sini wa baba igeria ria kwariria muingi ceceni-ini itiganite cia mururungano uyu ritungitwo ni ndogo ya guita maithori na mai ma rori cia borithi indi uyu ti undu ugiritie atongoria na arumiriri a Azimio guthararia mihang'o matura-ini matiganite na guthing'iriria muingi witikire kurumirira barabara ya kungathiria thirikari. Tulisema siku ya leo ni likizo, tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani. Kuna Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki kule ICC. Urito wa itumirie Odinga naru nake matemanite cia gutabania mirurungano ino ukiriire hari igeria ria thirikari ria kumba weru tongoria wa commission ya ithurano na mihaka kurega kuhingurwo kwa mitambo ya IEBC gutheria moimirira ma githurano kihituku kihitahitano-ini gia giturwa gia president na kwambatira gwa thogora wa muturire. Wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiamburu kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Maabitha a borithi manyitiriire ati kugiririria kigomano kia arurungani gatagati ka mucii munene ni uhotani no uhotani munenanene ungikinyanira kungigiriririo githagathago ta giki kumira. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Toleo hau hari mururungano wa muthi gwatinda thitimurano hiu gatagati ka rurungani na maabitha a borithi mucii munene wa Nairobi na nginya mwena wa Kibira
arurungani makienda metikirio marurungane o nginya thingira wa iregi. Mwena wa Kibira kuma na mung'ethaniro muhiu arurungani mageikiria maabitha a borithi mahiga thutha wao kugirio guthie mucii munene wa Nairobi kururungana. Jenga wa Wambui niwe wina riboti ino. Mwambĩrĩrio wa kiumia Kibira mathaini ma thaa igĩrĩ mĩhang'o yao muthenya no ota mutugo tiga maobitha a borithi mararuta taĩri mĩkĩra-inĩ ya barabara iria cigĩtwo kũhũthĩka gwakia mĩaki mũrũrũngano-inĩ wa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. No maũndũ magacenjia o rĩmwe thutha wa nyanake ithaĩte na mahiga kwambĩrĩria gũcema maobitha a borithi na kũmatharĩkĩra namo. Nao maobitha borithi makang'ethanĩra nao na ndogo ya gũita maithori. Mũng'ethanĩro ũyũ wakĩrĩirie kwa makĩria ma mathaa merĩ o nginyagia maobitha a borithi aya mahana ta macindwo hinya na kũmatiga matarĩ na wĩki thutha wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ arũmĩrĩri aya. Na rĩrĩa tharĩkĩra ici ciehereirie hamwe na andĩki a mohoro methara nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao. Maihũirwo nĩ matũkũya makambĩrĩria kuongerera matharaita mao ma mahiga na makonia. Haha mbĩtĩka ya mũng'ethanĩro gatagatĩ ka ndogo ya gũita maithori na mahiga ĩgakĩrĩria kwa makĩria ma mathaa matano. Tiga rĩu ngari ici iria irũgamĩte harĩa hothe hena barabara ya gwĩkumĩrĩria aikari kana mũndũ nĩguo akorwo agĩthiĩ muciĩ munene wa Nairobi kũgacĩrithĩtio ũgitĩri, ngari ikarũgamio kũu na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio gũkorwo agĩkiuma marĩ ikundi. Maya mothe makĩhanĩka Kibira mũng'ethanĩro tocio noguo uma muciĩ munene wa Nairobi. Arutwo arĩa megũtumaga thabarĩ cia gũthiĩ thukuru magĩkora gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie imwe cia barabara kũhingwo na ingĩ kũmunywo cuma nĩ arũrũngani. Amwe a arũrũngani aya macokire gũcemania mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio mĩena ĩtiganĩte muciĩ munene wa Nairobi itongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wambui. Mĩhang'o ya wonjoria nĩ ihatĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũrũrũngano wa gũtetia thirikari na onjoria aingĩ muciĩ munene wa Nairobi matinahingũra biacara ciao na arĩa mekũhingũrĩte maumanirie na kũhinga kumana na ũrugarĩ wa mũrũrũngano. Kũrũgama kwa mĩhang'o kũratuĩka gũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ ciringi bilioni 2 toria munini wa President Rigathi Gachagua atarĩirie. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Wanjiko wa Kimani. Tarĩki 20 mweri wa 3 mwaka wa 2023 nĩ mũthenya ũrĩa onjoria aingĩ arĩa mahutanagia na muciĩ wa Nairobi megũtũra maririkanĩte. Duka nyingĩ barabara-inĩ ya Moi Avenue ihingĩtwo kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa Azimio wa ikũrũka ya Kimathi arĩa mekũrũkĩte kũhingũra mehingĩrĩte thĩinĩ, nayo ya Tom Mboya ndĩrĩ na ũtiganu. Mĩrango ya biacara nyingĩ ihingĩtwo kũrũmĩrĩra guoya wa mĩrũrũngano ĩyo. Munini wa President Rigathi Gachagua oigĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ ciringi bilioni 2. As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that should have been circulating in the economy. Gukirio munini uyu wa president aroria muingi ndugetikire kwĩingĩrania na mĩrũrũngano ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtio nĩ atongoria angĩ. Because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery. And we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good. Ithuĩ tũregete piũ na gũtirĩ nusu mkate ũkuona onake. Na kuo mwena wa Thika mĩhang'o ya ũkui ĩhinyĩrĩrĩkĩire kũrũgama kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtindĩte thitĩnji nyingĩ cia matatũ. Matereba na makanga metereire mĩrũrũngano ĩhorere kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũhutanagia na Nairobi ũtaneyumĩria. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ũmũthĩ kuma njoke kĩroko, movement yo ũmũthĩ ĩthĩ mũno tondũ mandĩ tũmĩũrĩ nĩyo ĩkoragwo na wĩra mũno ũrĩa tũĩ mandĩ wĩra, no gũtũkĩrire tuona tarĩ mũthenya wa holiday. Migomo tibere no akone kore solution thini wa bũrũri ũyũ kabayo
tondu for once tungi twakorora tau hende ya campaign twiragwo thirikari ena mbia thirikari eno iguka yatwiraga ndigukomba na thaa ici matuonetie maundu matari ho ta thaa ici ongorora maisha marathie na mbere na kurituha maisha magathie na mbere na kurituha bei ya muturire gakorwo iri nditu mathaini ma rucine biacara imwe nĩ ikũhingũrĩtwo no rĩrĩa mĩrũrũngano ĩcacire onjoria na andũ angĩ arĩa marutaga wĩra Nairobi mahinyĩrĩrĩka kũhinga gava onge na opposition mase wa find solution mase through the job possibly kesho asubuhi leo hathara o ta ĩno nĩyo yonekete mabũrũri-inĩ ma South Africa, Tunisia na Nigeria kũrĩa ona kuo kwĩna mĩrũrũngano ta ĩno ya mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩgĩtetia thirikari. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca amu onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Rĩu mwĩhoko wao arĩ thirikari hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mekũgĩa na ihinda rĩa kũiguana nĩguo ũndũ ũyũ ndũkoneke rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩbane. Kũngĩ nĩkuo gwatinda nditimũrano taũni-inĩ ya Gĩthumo, maabitha a borithi making'ethanĩra na arũrũngani arĩa matharirie biacara thĩinĩ wa taũni. Nditimũrano-inĩ ici arũrũngani aya nĩ mathũkangirie mũkawa ũmwe na hamwe naguo mathũkangia matuka mangĩ. Mbica ya mĩrũrũngano teno nĩ yonekete mataũni-inĩ ma Homa Bay, Migori na nginya Kitale kũrĩa amwe a arũrũngani maikĩtio ngono thĩinĩ wa gacagaca ĩno. Barabara-inĩ iria cierekeire thingira-inĩ mũnini wa Iregi Kisumu kuma na ũgitĩri mũnene no maũndũ mau ma ngũrani gatagatĩ ga taũni ĩno kũrĩa gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Arũrũngani aya makĩhinga barabara na gwakia mĩaki na gũtigĩra maabitha a borithi kĩbarũa gĩa kũhoria mĩaki ĩno na kũhingũra barabara. Amwe ya onjoria ta ene mũkawa ũyũ matigĩtwo na hathara thutha waguo kũhithũkĩrwo na gũthũkangio na hamwe naguo no kũrĩ na wanangi wa indo ingĩ wonekire. Gatagatĩ ka maũndũ maya gũtinaga ũmwe kana erĩ ya arũrũngani aya magwĩrĩirwo nĩ guoko kwa watho ona gũtuĩka kũrĩ o handũ gũkinyire maabitha a borithi onao matũngio marũrũ nĩ mũingĩ. Taũni-inĩ ya Homa Bay atongoria a kaunti ĩno mauma mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na mũingĩ kumĩra barabara-inĩ na kũrũrũngana makiuga matigũkira magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. We'll continue picketing until the price of flour, unga, come to 70 what he promised. We'll continue picketing until the cost of living comes down. Biacara nyingĩ gũkũ Homa Bay tinahingũrwo hihi nĩ guoya wa kũhobanĩrio ona gũkorwo gũtinaga amwe ta mwene ngari ĩno kĩũmbe arĩa mekorire hatĩka-inĩ. Taũni-inĩ ya Migori maabitha a borithi magacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene gũkũ making'ethanĩra na ciĩko oro ciothe ingĩthararia mĩhang'o ta cia kũhinga barabara. Nakuo Kitale maabitha a borithi nĩ mang'ethanĩire na arũrũngani ona gũtuĩka gũkũ amwe ya onjoria nĩ mekũhingũrĩte biacara ciao. Taũni-inĩ ya Kakamega maabitha a borithi mauma Sheba ona gũtuĩka gũtinoneka mũrũrũngano thengia wa andũ gũkorwo maumĩrĩte barabara-inĩ, onjoria aingĩ gũkũ makĩoneka gũthiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba gũtithia o hanini o twacokereria twĩna mohoro makĩria. Jos Kamala, ne koi hora, korai hora. Airwave Properties Limited. Twina Brotishia 50 by 100. Jos Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Shiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, na Ugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nalia Broti Eri. Twina Mae, Mabohol, Ogiteri, now neighbors Nuemetereide Moriganie. Vibone 0740-100-000. Oka Thika Road Unicity Mall Gorofayabere. Airwave Properties Limited. Mohoda no title. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya.
wigwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitire thamo cia Addicts na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia, tũkũrehagira kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Wayhill Reality Group tuna Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima na gwo ugiteri ni wage kiro kia iguru na weda kuona brotishi gutwarone o muthenya ware ashirigi 1,000 deposit ogetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe origi hora 0794767600 kana 0793767655. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Adu meciragia ũguo atĩ ngui iria nyamasha wana nĩtũthukaragia omena, mutu, mucere, kabici, spinach ũguo no ta mũndũ yani tũciaga irio cira balance wega. Ngui nĩ ta mũndũ tondũ wona ũngĩtuĩka ũrĩaga nyama binadamu ũngĩrĩa nyama mũndũ nĩ kũnyitwo nĩ gout na arthritis. Ngui no taguo. Rĩu ngui iheagwo irio ikamenyeka ĩna kamũcere kanini, ĩna spinach, ĩna tũmena ũguo. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩ ha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Itocokereria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu na tugithie na mbere mubango wa kuhe ciana cia airetu iria ire mathukuru-ini ma muingi tauro cia utheru ni njira imwe ya kuhurana na mihinga iria igumagira mathomo ma mwana wa kairetu riria akinyirirwo ni kahinda ka mweri. Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie airetu matanyiheire milioni 1 ni magaguthie cukuru riria me kahinda-ini kao ka mweri undu uria uhotometie githomo na meikarire yao. Maureen wa Duati niwe uharirie riboti ino. Gicunjĩ kinene kĩa airĩtu arĩa monaga kahinda kao ka mweri gũkũ bũrũri-inĩ kĩgeragĩra kĩgirĩko-inĩ kinene gĩa gũkinyĩra tauro cia ũtheru amwe kumana na kwaga ũhoti wa gũcigũra mahinda kwa mahinda. Icera ritũ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco thukuru-inĩ wa Kariobangi Baptist Youth Center tũracorerwo mbica ya kĩgirĩko kĩa wagi wa tauro cia ũtheru. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ agĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa airĩtu aingĩ mageragĩra gũkinyĩra tauro cia ũtheru. Wasichana wetu wanapitia shida nyingi sana. Unaelewa ni maisha ya mtaani ya slum na wazazi wana challenges ya kifedha na hata among the challenges kuna hiyo ku provide sodo sanitary towels kuwapatia. Wakati mwingine wanakuja shuleni wanachafua nguo na ina affect their dignity, heshima yao. Augete atĩ airĩtu arĩa makuhanĩrĩire na thukuru ũyũ magĩraga ũteithio wa tauro thukuru-inĩ no itikoragwo cia kũigana. Kidogo saa zingine hazitoshi kwa sababu hata kuna wale wa nje huwa bado wanakuja kutuitisha.
tunasaidia hata wale wako high school wanakuja kutuitisha. Kwa hivyo ningefurahi sana hata tungepata wengine zaidi wangetuletea. Beth Waruguru uria ni umwe gatagati-ini ka andu a wendi mwega aria mehotorete kuheana tauro ici kuri airitu hatari marihi, na arauga indi thirikari ibatie gwicurania njira cia gukinyiria mathukuru tauro cia utheru amu ni ndeto ikoretwo ikihatika mutaratara wa githomo wa airitu aingi. Kiria kiheaga mutisha ya gukorwo giteithĩrĩria na gakairitu na gukahe tauro cia utheru ni gukorwo aingi ao maticionaga, itikoragwo cinyoneki ta uria andu meciragia. Riu na ukona tuiritu tuingi twakinya hinda ya guthii cukuru na kahinda kao ka mweri ni karoka magakorwo matirahota gukorwo mekirathi. Yes, thirikari no ihote na no yage kuhota. Maundu maya mothe mathiaga na niki uhete priority. Icera ritu ceceni-ini ya uthuthuria na uthunduri ya Kirdi muciĩ munene wa Nairobi turatungwo ni meciria maria mathugunditwo kunina gitango kia wagi wa tauro cia utheru, njira imwe ri uhuthiri wa miramba guthondeka tauro ici, uthunduri uria uri makereka-ini ma mbere ma mageria. Kimakinya maria tukinyukitie ni ati ni tumenyete technology ya kuruta pulp kana gutuanga uthi uria umete kwi marigo-ini into pulp, tondu pulp yo niyo twagirwo kuhuthira guthondeka tauro ici cia utheru. Kungituika uthunduri uyu no ukinyanire waya kunyihiriria bururi gitango kia unyihu wa tauro cia utheru. Uthuthuria uyu uri gicunjĩ-ini kia 60 harĩ 100 gutigirira ati ni mathinga mwanya uria uri ho wa unyihu wa tauro cia utheru. Padi ya kawaida iria thondeketwo kawaida ihuthagira synthetic materials. No rupatire turenda gucokia ithenya-ini riu ni pati iria yoyaga thakame. Bunge-ini ya bururi ni kwirigite gutumuka gicanjama, mutongoria umwe atuite itua ria kuonania uritu uria atumia na mwana wa kairitu ageragira hindi ya kahinda kao ka mweri. Makiria ma airitu milioni 1 guku bururi-ini aria magaga guthii thukuru thikũ 4 harĩ o mweri me kahinda-ini kao ka mweri, riu ni mekugia na mwihoko thutha wa tabarĩra ĩno ya thirikari ya gacĩra. Ngiribotera Inoro TV ndĩ ceceni-ini ya uthuthuria na wonjoria Kirdi muciĩ munene wa Nairobi. Njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirani, hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total. 12 hours? You can call a friend. I'd like to call my dentist. Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet. Provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice. The answer is Colgate Total. Colgate Total, 12-hour anti-germ protection. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni ihotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600, na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721
077 077 kana utusharire office-ini citu Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Breaker Homes, a touch of fulfillment. Vaseline is the only petroleum jelly with a unique triple purification seal, meaning it is safe to use on all skin types, including sensitive skin, and has been clinically tested and dermatologically certified to be free of allergens or irritants and does not block pores. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy skin. Niki mwasi atongiri oguo ona ndakaona stress. Ocio atongiri oguo na itherũ ambiria kũgũra tũburuati twa ithi tene. Rĩu nĩ tũnjiguaga endagia o kahora nendagia maita macio matano mori agũraga hĩndĩ ĩyo. Na niki ona ithuĩ tũtiambia kũigithia nĩgetha ona arĩ tũgĩtuĩka itonga cia rũciũ. Maniguo ndĩna idea tarora haha. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu Town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Nitwacokereria mwiroreri no kumana na mathaa hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri ma Inoro hwaini. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Mohoro magi kumamukira ona cihanda thaa 3 njitagwo Mũriũki wa Mũcokitu mamwe na Wangari wa Macharia ri mumemerekia wito na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.